Nĩ gĩkeno kũrĩ andũ aya magĩkenera riri wao mwerũ thutha wa gũcenjerio mĩtũrĩre yao mĩritũ ya kũhoerera, gũburera na gũkomaga mekunĩte ithaku-inĩ cia matuka mĩkĩra-inĩ ya barabara. We commenced this program when the corona struck in our country, where the people that you see around and many others who are not present, who have been rescued, rehabilitated and taken to different places. Kanitha wa Catholic rungu rwa Fatĩrĩ Barnabas Mugambi ũkoretwo ũgĩteithĩrĩria andũ aya na kũmahe irio na ũteithio ũngĩ. After we commenced the program, it was just a feeding program, but later we realized there are more needs. So we started reconciling them with their families. Apart from reconciliation, also rehabilitating them at Kaga Methodist Rehabilitation Center. Fatĩrĩ Mugambi augĩte muoroto wao nĩ kuona mĩtũrĩre ya andũ aya ĩcenjetie, kuona aingĩ ao nĩ arĩa maikaraga mĩtũrĩre ya kwĩmena, kũnyararwo na ĩtarĩ na mwĩhoko wa rũciũ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mahũthĩre ndawa cia kũrebia na kũingĩra wĩkinaĩ-inĩ. We rescued 165 street dwellers, and among them 147 managed to complete the training. The drilling training. Maugĩte muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra kaunti ya Meru ndĩrĩ na andũ maraikara mĩkĩra-inĩ matarĩ na ũikaro gũgĩkinya mwaka wa 2025. Angĩribotera Inooro TV, Ngetwo Wangari Maria wa Mũigana.